Atūmia nĩ nyendaga mũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wanyua ipirũ rĩ, kana nĩ wathecwo cindano rĩ, kana nĩ wekĩrirwo nyamũ ĩyo ĩtagwo kĩ implant rĩ, wĩna cio rĩ, na nginya nĩ gwakinyire hĩndĩ nduonaga period. Itumbĩ rĩu rĩa period rĩ rĩthiaga kũ? Thakame ĩyo ya period rĩ ĩthiaga kũ? Tondũ nĩ ũkwagĩrĩrwo nĩ kuona rĩ, na nĩ ciathiĩ kũ? ĩyo nyamũ ĩtagwo cysts, ovarian cyst nĩyoka kakagĩa kamwe ka Januari nĩ ũndũ wa ipirũ cia Januari. February rĩ ũgathiĩ ũkamundwo cindano ya thende. March rĩ ũgekĩrwo rĩu ũkona ona icio ti njega gwĩkĩrwo implant. Nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, itumbĩ rĩrĩ rĩ ngwagĩrĩirwo nĩ kũrekia rĩ rĩthire kũ? Tondũ ndinarekia rĩthiaga kũ? Rĩu ndaciĩta cyst rĩthiaga ĩ rĩo rĩenyewe rĩ ndiuma itumbĩ rĩega rĩkwagĩrĩrwo nĩ gũcarĩka thikũ ya 14, 13, 14 hau nĩho rĩcarĩkagĩra. Rĩtinacarĩka, rĩaga gũcarĩka tondũ nĩ rĩgiririo, tondũ homoni nĩ ithogothanirio. He homoni ithatũ ithogothanagio. Homoni ya mbere ndĩratinda ngĩmĩgweta nĩ estrogens, nĩ group ya hormones. Homoni ya kerĩ ĩtagwo estrogens, estradiol. Homoni